Oh yes, we mwega mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri ni ndi mwega muno makiria ndire na kauru ihinda ringi ria kinya nigetha tukorwo tukiguthuka wantu moja o nginya iharo-ini citu togo twakirikia gukirikia na murio mucoki twakiaria tugucoka guku iharo-ini na ni ihinda ringi ria kinya nigetha tuingire umuthi ari Jumatatu ya mbere ya mweri uyu tukiri wa gatandatu. Otherwise jitagwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani JK na ni ihinda ria Kũmbũra mbĩri na nigetha tukorwo tugithie wantu moja o nginya kuria ciana cia tumia irakoretwo ikigangara undu mwana gwitinguria thiini wa iharo mwanya mwanya. Ndikoragwo ndoika guku studio na muri ngoragwo na andu aria makorwo mari na horo cio wa gukorwo magituthathaurira maundu maingi maria marakoretwo makihandika na undu mwe tugakorwo tukimenya hihi bururi wikarite atia ni maundu mariku marathie na mbere kuria iharo-ini. Tukoragwo na Jacob Isia kuma kuria county ya Embu no kiwara mama karuga ndagwetira gucia Isia ora Isia mwega fiu me good ni turaigwa wega stress ya kure mwero uri ungi ni ithirite tukamenyera kinyo horo cio akwa gati mufiro thako Kenya turinja ni international FIFA week tuthake na Cameroon no nitukiite handu tukamenyera referee tukuigatiriri mundu aturagire kwiyumia ni kwiyumia yes nake Philip Mushiri kuma kure county ya Nyeri uhoro ni kwega muno referee ngatho nyingi muno ni ugitunyita ogeni muthenya wa muthi kiumia kiria turoiga ona korwo tutiragithaka international football mubira ndwini twarutire kiharo tukiucokia wabici nituronire kuria kiharo-ini kia Rwaraka muthenya wa ira Talanta ikiheana points 3 tondu matina kinya kiharo-ini na ni hindi ligi irathi guthira riu angikorwo tukinyete hau ri akuyanaga point kaba tumirugamitie andu macoke makarime ndi kumenya atiriri ona mwathaka na muthakire kuri guti kundu murathi tondu gutire kundu mugacoka muheo mweke wa guthaka na ru kuringana na uria kuhana gutina mibango yothe ya gugatigirira ati mubira ni wagicoka anyway karibuni sana na nginyiria ngeithi no sawa sawa tugicoka na tugukorwo tukirona maciano mangi maingi riu ri twamba tuthie mweko mwe nginya kuria county ya Nyeri na kuokorana na maundu maragithiaga na mbere rikana ire korare hinda ria gukorwo tukirona maria maturigiceirie na ku mwano cio wa county ya Nyeri andu ni merutire na njira nene muno makiria hari gutigirira ati ni matheria na undu mwe gukorwo makihanda miti na to uguo tu ona mahenya ngurani ni marakoretwo makiharirio ku mwano cio wa Nyeri ya county kana county ya Nyeri. Akenya makinyitanira na thii yothe gukugwira muthenya wa maria maturigiceirie ikundi tiganite kaunti-ini ya Nyeri ni citabanĩtie mĩhang'o ĩno na njĩra ya gutheria kuhanda mĩtĩ ũndũ ũmwe na kuharĩria mahenya matũra-inĩ. Haya kama sio sasa ni sasa. Gikundi kia Mount Kenya West Conservation and Tours kiratabanĩtie ihenya rĩa gũtua ng'ongo mwena wa Kũmbũra Karatina kuria athaki angĩ marekinyitie aingĩ ao marĩ arĩa akũrũ na arĩa ethĩ. Tuma na ihenya rĩgũtengeragwo nĩ andũ ethĩ ona athuri otanie na kira tugituma tutengere umuthi ni kumenyithia andu horo wa kindu gitagwo World Environment Day. Anyitite mikuma honge tiganite cia thirikari ona ni marekinyitie ni gukunyita itemi hari kuwacirithia maria maturigiceirie. Njukite haha kwaria undu wigie bata wa gukorwo na mathako ta maya maria makurehe andu ethĩ hamwe nigetha mahote guthaka na at the same time mahote kurora environment itu kuongerera mititu kunyihia thina wa gukorwo na desert na water view. These are build-up activities and we have seen great improvement in our environment. I can still see that there are things that are happening. There are trees that are being planted even around this area. We have been running the marathon and so it is wonderful. And we pray that in Kenya, everybody and every youth will be given the opportunity to be able to conserve the environment because we have only one earth. Na nitulutanaga wira na andu aya a Mount Kenya West Conservation and Tours nitwirigite kumathomithia horo wa kwambĩrĩria natharĩ nĩgakorwo tukamathomithia iko ihana ta business oriented nigetha mangĩhota gwĩka survey mamenye mĩtĩ ĩrĩa ĩrendio youth makahota kũhanda na mahote kwendia na mateithie as source of their income. Kwa tugete kuruta wĩra nao na nĩtũgũthiĩ na mbere kana nĩtũrĩ already twĩna mĩtĩ yao tuigĩte 1,000 kwa uguo mbura yaura kana mathi na mbere after this one no moke magire na tukahanda nao tondu twambanirie nao na tuguthi nao kinya mwisho nigetha tuhote ku maintain maria maturigiceirie. Aingĩ ao makiuga guthitira maria maturigiceirie ni guteithĩrĩria gĩcigo gĩkĩ kugitĩra mutito wa Kirinyaga uria uriganĩtie nao. Ningesema nilifurahia sana kukuja kukimbia mbio
kwa sababu niliona ni mbio ambayo inatuelezea kutunza mazingira na kupanda miti. Na katika hii mbio venye nimefanya 10 kilometers na nimechukua number 1. Turekaga kaundu gaka o mwaka gitumi ne kiriko gya gwika uyu tureko ukwira andu aitu ni wega kuhanda miti, ni wega kugitira mara maturigiceirie na makiria ni turamaririkania moke macere guku gwitu. This event is happening every year. Join us next year. Come learn, let us have fun, and we appreciate. Mabura ma muthenya uyu muratabanirie thukuru-ini wa Dedan Kimathi University. Ndumiriri nene ikiuga turi na thi o imwe tu iria na githungu yugaga only one earth. Ordinarily, we celebrate this important day on every 5th June every year. This is an important day that was started back in 1972. So, being an important day celebrating 50 years, Kenya is co-hosting this event together with Sweden. Hadini atafolera ya Kũmbũra mbĩri jitagu John Carter Njohi. Oh yes, thank you so much. One rugano muno makiria rwigio horo wigie maria maturigicire na kula mwana wa county ya Nyeri kurano na ngucanio irathakagwo ya Dedan Kimathi githaka na timu ya Nyeri Technical o kugwira horo cio muthenya ucio na timu ya Dedan Kimathi rahota Nyeri Technical na nguru 3-1. Tukiuma mwana ucio wa county ya Nyeri tucoke Kiambu na kugo county no ya Kiambu nao athaki a muthako wa volleyball kuma kuria Juja sub county mari na kiriro kinene muno makiria na ari korwo andu wendi mwega no meyumire nigetha mamateithie tondu mathaka matane na uniform na matikoragwo na iratu na to uguo tu ona kiharo kiria makorwo magithakira ni kuheo makoragwo mahetwo ni mundu wa wendi mwega nigetha mote gukorwo magithakira ni makiritie korwo no kugena thirikari ingi bateithiriria ondu mwe na andu a wendi mwega nigetha mahote gukorwo magikuria kiheo giki kiao. After that now tuaragi turia tatu etugo ile kabla ya bisha ndio bisha tumia kia utoka na makuo ana joke tukali baadaye kanyabe nyingine tunafika. Oh yes, session ya thaki ya muthako wa volleyball kuma kuria Juja sub county magithaka na tukiri horo ingi muthako wa volleyball ni umwe wa muthako iria ikurite na njira nene no guku bururi-ini no ni horo wa gukimakania ati kuri icagi-ini nakuo mubira ucio nduri urakinya na njira iria yagire na njira gukorwo ati gutire na andu maria yumiria gukorwo magiteithiria na muno horo hingi kuhariria iharo ondu mwana guthakorera guthagathaga athaki iria makorwo magithaka na kumagura na uniform na maundu mangi matiganite na isi andi kana ndikuona twana ata mubira maguru tarigwo yekirirwo muno kuri icagi-ini makirigano ni mubira wa volleyball turugirora horo wa mibira riu ni ndukorana kwina oteti uyu nathi na mbere ri ni kirirwo muno uniform ni iragurwo ki no horo wigi volleyball ni utiganagirio na ndio niguo mubira koria hi Kenya ireka wega muno makiria no tutire na athaki kuma central magakorwo magithakira timu ya bururi horo tugutura twaragia haha referee nginya riria mundu ari igua oithaka wa kioni ati ugirora tariu timu ya KCB irekire wega muno thiini wa mathako ma Africa tutura tugaga haha ati tutikorwo na iharo cia kimabũrũri kana the courts cia guthakirwo muthako wa volleyball ugirora nginya athaki acio mekaga mathako ma ligi thiini wa kundu ngurani muno na kũrĩa mathakagira thiini wa mathako ma kimabũrũri na mbica ĩyo tuonaga twakinya thiini kinya wa mathako ma icagi-ini ati no ukore tournaments thiini wa 10 tournaments there is 0 tournament ya volleyball kwa ni kuga ati it's one of the rich areas cia athaki itu tungikaga muno thiini wa mabũrũri no ningi tutire twekira seriousness irendekanaga thiini wa muthako ucio bũrũri-ini referee muciri ungina ni hatu tuterete ikinya horo cio icia oiga wa KCB uria irekire kuria Tunisia no agirire ko inspire andu aingi muno monete finally volleyball Kenya no itware andu handu tutuire turuagira mubira wa maguru o toguo oiga niguo sponsors aingi mendaga gwiciria ni undu wa uria wina andu aingi but
anake acio kũringana na ũrĩa tuona magĩthaka hau rĩ, korwo nĩ maheo iratũ, maheo facility kana handũ hega ha gwĩkĩra training, in the future no tũkore mathiĩte kũndũ kũnene mũno, tondũ Nyĩrĩ tene nĩ yarĩ ngumo mũno na mũthako ũyũ wa volleyball, ndirikana Tetu, girls na boys. So angĩkorwo thaa ici tũtirahota gwĩka ũndũ rĩ, mũrata wakwa Ithaka wa Kĩoni nĩ kwao no harĩa na nyuki rĩ, sawa Oranya nyuki kongo maitũ hau hau nĩ horo wa ma rĩu Waithaka Kĩoni ũkĩrĩ na wĩra mũnene mũno makĩria wa ũkĩrutanĩ, tondũ tũtigũkĩona athaki aitũ ta maraikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuma gĩcigo kĩrĩa we ũkiumĩte. No ũkĩhana ũguo no wega gũgĩtigĩrĩra ona andũ arĩa makĩrĩ kũu na mahota gũkorwo makĩnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ, makanyitagĩrĩra iheo imwe ta ici nĩgetha tũhote gũcikũria na njĩra njega. Tume kũu, tume mũthako-inĩ ũcio wa volleyball, tũthiĩ thĩinĩ wa mũthako wĩtagwo wa wheelchair. Naguo ũũ nĩ atĩ timu ya bũrũri ya mũthako ya ikabu ya arĩa makoragwo na wathe arĩa mathiaga na wheelchair, na nĩ rathiĩ na mbere na meharĩria mayo ĩrĩ na mwĩhoko atĩ nĩ gakorwo ĩgĩthaka thĩinĩ wa macindano ma Commonwealth marĩa magakorwo makĩharĩrio kuma mweri-inĩ tũrorete o nginya mweri-inĩ wa kanana mweri 8 nĩguo macindano macio magakorwo makĩrĩkĩrĩra. Yes, ni timu na ũndũ ũmwe coach nake wa timu ĩno etagwo Andrew Kĩhumba, nake arĩ na mwĩhoko atĩ timu ĩno meharĩria marĩa marĩ namo nĩ makarehe maumĩrĩra mega. I'm a head coach for wheelchair basketball team, 3-on-3, 3x3 national team. Well, the farewell is good. We are trying our best. Being our first time to have qualified for the Commonwealth. I'm saying as what we did in South Africa for the qualification up to now, the team is well improved, and we're just working to 100% fullness. All right. This game is a bit different from the able basketball because you use wheelchairs to play, and then one thing about it, the rules are a bit different. Like now, the travel call, the how to dribble the ball and how to shoot, it's much different than the able basketball. Like the wheelchair, you have to push. Oh yes, gũkinyĩra rĩu no timu ya airĩtu ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩgata tigiti wa gwathaka thĩinĩ wa macindano maya marĩa mathakagwo o thutha wa mĩaka 4 na marĩa mathakagwo nĩ mabũrũri marĩa makorirwo magĩathwo nĩ Mũngeretha, na macindano ma mwaka ũyũ magakorwo magĩtha kĩharĩrio kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Birmingham kũu bũrũri-inĩ ũcio wa Ngeretha. Kumanagia na hau rĩu tũrombũra mbĩri ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ macindano ma ngari, na nĩ kũrarĩ na macindano, gũkoretwo na macindano ma ngari ma Safari Rally, na gũkorwo atĩ rĩu macindano macio nĩ magĩte na ũrũgamĩrĩri ũngĩ thutha wa kambuni ya kana bengi ya KCB gũkorwo ĩkĩyumĩria na gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra macindano maya na njĩra nene mũno makĩria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ macindano ma mwaka ũyũ nĩ magĩa na ũgacĩru mũnene mũno makĩharĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. So once again, a round of applause, ladies and gentlemen, for the two sets of drivers and navigators who will be sponsored. How big is this sponsorship and how excited are you about the 2022 WRC Safari Rally? It's really a great day for us. As you said, we have Yes, ũrũgamĩrĩire kĩama kĩa macindano ma ngari gũkũ bũrũri-inĩ Phineas Kimathi nĩ agĩte na ũhoro wa kũgathĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo makĩrũgamĩrĩrwo na njĩra ĩyo na gũkiuga macindano ma mwaka ũyũ magakorwo marĩ mega gũkĩra ma mwaka ũcio ũngĩ. Director, Marketing and Citizenship, Rosalind Gishuru. We're delighted to be here as motorsportsmen and stakeholders of the motorsports fraternity in this country. I represent a number of interests, one of them being the Kenya Motorsports Federation, which has been able to expand motorsporting disciplines from an initial 6 to about 10 at the moment. We continue to grow motorsports in a very structured way, and I am sure in the next 3 years, Kenya will continue to be a powerhouse in motorsports, not only in Africa, but in the world. I am happy to report that as I congratulate the
KCB volleyball team becoming the Africa champions, Kenya is... Oh yes, Mushiri, ohoro waku. Mwega muno refari. Yes. Rĩu macindano ma ngari ma KCB Safari nĩ mama macindano na muno tukeri horo wĩgie macindano ma ngari nĩ ũndũ mwera tũraiguĩkana tũramenyekana muno makĩria na ũhoro nĩ kuma rĩrĩa twakĩharĩrie mwaka ũcio ũrathirire Kenya nĩ ĩgĩte na ngumo nene muno makĩria harĩ gũkorwo ĩkĩharĩria macindano ma ngari. Mwaka ũyũ tatwĩrĩgĩrĩire gũkorwo kũhana atĩa? Number one, tucokerie ngatho bengi ya KCB nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra mirioni 100 ti mbeca nini, na ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ marakorwo magĩka ũguo, tondũ 2019 rĩrĩa twaheirwo kanya ga hold ĩtagwo candidate event ya kuonania ũrĩa tweharĩirie rĩ, maheanire mbeca ciarĩ nyingĩ mũno. 2020 tukĩamba tukĩrũgamia nĩ ũndũ wa corona, na 2021 mwaka ũcio ũrathirire nĩ twamonire na maũndũ maingĩ mũno marĩa mateithire. Rĩu mwĩhoko witũ nĩ atĩ organization ĩyo twarĩ nayo ya last year, tondũ mwena wa WRC nĩ mekire wega mũno, no tukiugire na gũkũ nja andũ arĩa mathiaga Naikuru nĩ manegenirie ũhoro wa jamu, na traffic department yenyewe kiuga mathako maya mangĩ megũka nĩ tũkwĩbanga wega. So mwĩhoko witũ nĩ atĩ maũndũ marĩa tũkuona kũrĩa Naivasha kana Nakuru County nĩ mega makĩria mwaka ũyũ. Tukĩrora horo haha tũrora macindano ma mwaka ũyũ ũrĩa magakorwo makĩambĩrĩria na magakorwo makĩambĩrĩria tũtigarĩtie maithio thikũ nyinyi mũno makĩria, na nona kilomita iria megũkorwo magĩthiĩ kuma mweri 26 tugo twĩna thikũ cigana, thikũ 3 kuna Naivasha. Tugakorwo thikũ 3 kũrĩa Naivasha. Ũndũ mwega nĩ atĩ ta ũrĩa tene safari rally ciathiaga tiguo irathiĩ mahinda-inĩ maya, tondũ Kenya nĩ yoririo yonanie kana no mahote kũmahingira mathako mau handũ controlled, na nĩkĩo ũrona mathurire mĩgũnda ĩno mĩnene ya Naikuru kana Naivasha, nĩgetha kilomita ici ciothe 365 rĩ harĩ iria cia transport, atĩ ngari no yume Nairobi ĩthiĩ Naivasha, na tondũ nĩ thimĩirwo mathaa marĩa gũthiĩ namo rĩ, no nginya mandĩkwo haha atĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kilomita ici, but ici ti competitive. No nĩ ũtaragĩrwo mathaa, ndũkũhenania ũthiĩ ũrũgame na harĩa kikope ũkarĩa nyama, no nginya ũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya harĩa wetereirwo, nĩgetha ũkorwo ũkĩanjĩrĩria mathako macio. Okay, tukirora uhoro wĩgie ona uhoro wĩgie macindano ma ihinda rĩrĩ, atĩ matereba marĩa magakorwo magĩthirĩrũka magathiĩ thitĩnji 19, ũguo nĩ kuuga harĩa magathiĩ mũndũ agacenjia magũrũ. Competition yenyewe nĩ stage 19, atĩ kuma tuge tukuma haha Royal Media tuthi nginya KICC, ĩyo nĩ stage ĩmwe ĩtagwo CS1. Kuma hau nĩ ũheagwo ndagĩka ingĩ ta 20 nĩgetha ũgĩtĩkĩrie andũ arĩa mokĩte, yani andũ arĩa moimĩte methutha waku no makorwo marĩkia, tondũ harĩ CS icokagĩrwo. Ta rĩu tũngiuga tũgũkorwo mwena wa Naivasha nĩ tũgũcoka tucenjanie tuhe andũ kamweke ga kũrĩkia na kũhurũka hanini kana minor service kũrora tu, nĩgetha ũgacoka rĩngĩ mathako-inĩ. Na rita rĩrĩ mongereirwo thitĩnji 2 na nĩ mongereirwo 2 nĩ tondũ gũkĩra mwaka ũcio ũrathirire Geothermal na kũnda gwĩtagwo Narsa. Nĩ ũndũ mwega mũno, nĩ kuonania atĩ competition ya last year nĩ yaonanirie no tũmahe kamweke makĩria makorwo gĩthiĩ na mbere na gũcindana. Tukirora uhoro wĩgie macindano maya ma mwaka ũyũ no tũrona ihenya rĩgakorwo rĩganĩtio maita merĩ, nĩgetha matereba a Kenya magĩe na mweke wa gũkorwo magĩcindana. Hihi nĩ njĩra ĩrĩkũ haha ya gũtũma Kenya magĩe wega? Ũndũ wa mbere nĩ rĩrĩ nĩ ihenya rĩa World Rally Championship thĩ yothe, na Kenya rĩ kũrĩ ngari iria mokaga nacio gũteng'era matangĩ afford, na nĩ tũkũma slow thĩinĩ wa standings ya WRC. So ithuĩ tũheagwo category itũ, ti kuga atĩ tũtirĩ na ngari competitive twĩ nacio, no itikinyĩte ikĩro iria cia WRC. Ta rĩu ũngĩrora mahenya marĩa mararĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Italy mũthenya wa ira kũrĩa Roma, nĩ ũrona amwe a matereba arĩa ega biũ, Sebastian Loeb nĩ mararegire gũthiĩ kuo nĩgetha makorwo na kamwanya ga kũrehe ngari ciao gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ nĩ thĩ wa ciumia 2 tũraria ũhoro wa Wednesday ya kiumia kĩrĩa kĩngĩ, tiga kiumia gĩkĩ tũrĩ next week. Ngari yagĩrĩire gũkorwo yũkĩte Nairobi ĩkarorwo wega
na ĩgatuĩka cleared ĩkahingĩrwo harĩa KICC nĩgetha mathako makĩambĩrĩria rĩ gũtirĩ maũndũ maingĩ ũgũkorwo ũgĩka. Okay. Rĩu mwako ndona macindano maya nĩ makoretwo marĩ mega tondũ ũkĩringithania na mĩaka 19 kuma rĩrĩa macindano macio marĩ maumire gũkũ bũrũri-inĩ na tuone mũndũ ũrĩa wahotanire ihenya rĩrĩa mbere rĩa Safari Rally etagwo Alan Dix na Johnny Larsen. Acio nĩo mahotanire Safari Rally ya mbere mwaka wa 1953. Gũkũ mwaka ũcio ũrathirire ndĩtonire macindano maya makĩhotwo nĩ Sebastian Ogiel na Julian Ingrassia nĩo mahotanire mwaka ũcio ũrathirire kuonania Kenya nĩ twarĩ na mwĩhoko wa gũkorwo tũgĩka wega no Faranja no makĩrĩ na kĩrĩa nĩ meharĩirie nĩ ũndũ wĩgiĩ ngari icio ndĩrakwĩra macini ici marateng'era nacio rĩ tũtingĩkorwo tondũ to matereba tu macindanaga harĩ kĩndũ gĩtagwo car makers kana car standings so ũngĩrora mũno na hĩndĩ ĩyo twarĩ Kenya yarĩ Hyundai na ngari ya Toyota tondũ Subaru nĩ yambire kweherio hanini Subaru nyingĩ nĩcio Kenya tũteng'eraga nacio. Okay. Tũgeterere gũkĩona andũ Naivasha nĩ megũkĩruta wĩra mwega mũno tondũ nĩ gũkorwo na mbeca nĩ gũkorwo na wonjoria mũnene mũno makĩria andũ nĩ megũkorwo kuu makĩmuramura wega mũno makĩria nĩ tondũ wa gũkorwo andũ othe megũkorwo marorete kũrĩa mwena wa Naivasha. Ta ithuĩ twagire kwa gũkoma rĩ nĩ twĩbangĩte mwaka ũyũ tũrathiĩ na tent citũ gũtigĩrĩra atĩ tũtikũrara ngari-inĩ kana bara andũ arĩa mathiaga na ikuru makĩhingĩrĩrio nĩ njamba. Nĩ ũndũ wa andũ a Subaru. Na rĩu rĩ thĩinĩ wa thĩ macindano marĩa mothe makorwo thĩinĩ wa karenda ya WRC rĩrĩ nĩrĩo macindano marĩa manene maritũ mũno makĩria thĩinĩ wa thĩ nĩguo moigaga nĩ toughest tondũ Safari Rally ĩkagĩrwo wilderness-inĩ tũtikoragwo tũthondekete bara specific cia mahenya ũngĩrora kũrĩa Rome rĩ mahingaga taũni ta Nairobi makauga Sunday no tũgũtũra expressway tũima hau tũgathi bypass macindanaga ũguo no Kenya ĩtwaragwo kũndũ gĩthaka-inĩ kũndũ ngari itageraga that means nĩ ũrona the toughness. Okay. No tũgĩthiaga na mbere na kũrora rĩgiĩ macindano maya WRC ĩkoragwo mũthiũrũrũko wa mahenya 42 Kenya rĩu ũcio nĩ mũthiũrũrũko wa kaigana tũrathi wa 9 kana wa 10 ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ Kenya noguo bũrũri tu thĩinĩ wa Africa wena kamweke ga kũhold round ĩno yothe ya WRC. Makĩrĩ Kĩmathi tũramonire nginya hĩndĩ ĩrĩa marekaga macindano na marekaga meharĩria na nĩ mo warĩa magakorwo makĩnyitĩte itemi ihenya-inĩ ma WRC nĩona tenohote kumana tuonaga gĩka wega na kuu na nja rĩoka gũkũ bũrũri-inĩ we kwao rĩ nĩona ta Kĩmathi takahota ũndũ ũrĩa wĩho kwĩ Makrĩ kũrĩa arateng'eraga junior na rĩu gũkũ Kenya gũkorwo akĩnyitana na arĩa moigaga kũu nĩma nĩekĩte wega mũno tondũ experience iria agĩte gũteng'era na athũngũ acio kũrĩa kwao rĩ nĩ njega maybe nĩ agũtake advantage tondũ gũkũ nĩ mũciĩ nĩ athiĩte round cia Kenya National Rally Championship mwĩhoko witũ nĩ atĩ experience iyo nĩ akũmĩrehe gũkũ Naivasha na hihi akorwo onakorwo nĩ top 3 rĩ agũkorwo atwĩkĩte wega mũno na mwaka ũyũ tũrĩona Sebastian Ogiel no akorwo nĩ hayata gũkũ no agũkorwo agĩũka Olivier Schwarzberg nao no megũkorwo magĩte arĩ matereba marĩa makorwo marĩ arĩa makorwo thĩinĩ wa macindano maya na nona ngari ĩrĩa yahotanire na Stia nĩ ngari ĩmwe yarĩ njerũ mũno thĩinĩ wa macindano maya na nĩ yahotanire no rita rĩrĩ tũgũkĩona kana hihi nĩ Hyundai tusi gũkorwo akĩhotana kana nĩ rĩkũ tũkĩrora matereba maya ũrona ũritũ tũgakorwo ũronekana tũĩ mwena ũrĩkũ. Definitely ndirarora Sebastian Loeb Ogier arĩa matanathi kũrĩa Rome nĩ kuonania mwĩhoko wao nĩ gũka gwega Africa marĩ na competition njega mũno mwaka ũcio ũrathirire no matinathiĩ Rome koguo nĩ kuonania maybe tiga nĩ harĩa matangiuga rĩngĩ me Naivasha makĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa WRC ya Safari Rally gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Okay. Na rĩu kũringana na gũkũ bũrũri-inĩ matereba nĩ hiyo ngĩona mangĩkorwo makĩrĩ aritũ mũno tũtiga Makrĩ Kĩmathi nĩ ndereba ũrĩkũ ũngĩ hiyo ngiuga tũngĩkorwo tũkĩhoka hihi no akorwo agĩka maũndũ mega. Ndĩ na list ya Akenya arĩa meyandĩkithĩtie gũkorwo makĩingĩra tondũ nĩ matereba 42 na amwe ao nĩ arĩa makoretwo magĩka wega thĩinĩ wa ngucanio cia KNRC ona gũtuĩka matereba marĩa tuaite nĩ akina Aza Anwar thikũ ici matikoragwo nĩ matigĩire Ian Duncan no nĩ matigĩirwo ciana ciao kwĩna mũndũ ũretwo Mwangi Stephen no tũmũririkane agĩthiĩ 2-wheel drive ihinda-inĩ rĩngĩ Kevisi Evans twĩna Wahome Maxine Makrĩ Kĩmathi ndona agakorwo na ngari number 32 Anwar Hamza Anwar Hamza nĩ mwana wa Aza Anwar
koguo nĩwe wakire kuoya ngari ĩrĩa ithe akoragwo agĩteng'era nayo no nĩ acenjetie kuma ithe athiaga na Mitsubishi Evolution 10 thikũ ici we agũkorwo na Ford Fiesta alafu twĩna Rai Amnaraj ndĩramuonete mahenya marĩa ma PAL kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. Okay. So nikuga ati macindano mamwe kwa nĩ tũgũkorwo na macindano na tũgũkorwo na ndereba ngũthi mũno tũgakorwo tukiona ikĩũmbũra mbĩri kũrĩa mwana wa Naivasha. We mũikari wa Naivasha na rĩu nĩ hĩndĩ rĩaku rĩa gũgĩcaria ndĩkĩũka kĩendia kũrĩa tondũ angĩkorwo hĩndĩ ĩngĩ gũkoma tent kũrĩa hagĩo 10,000 hane handũ gaikara handũ nja rita rĩrĩ ũkĩbange nĩ wagĩthũkũma wega makĩria gũkĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩ tũraria ũhoro wa mweri 23 nginya mweri 26 mweri ũyũ twambĩrĩria ũguo maũndũ nĩ megũkorwo marĩ mega kũrĩ we mũikari wa Naivasha. Thank you so much. Tũrathiĩ na mbere na kũmbũra mbĩri na no tũrathiĩ na mbere na gũkĩona andũ aingĩ magĩthiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri haha ũguo nĩgetha tũcoke tũikĩrie hanini tũcoke tũke Mĩrĩ Mũgore. Thank you so much MC Kĩũmbe thengiũ mũno makĩria na arĩngĩ ũguo Gatetu andũ atu wa Mũgoiri agĩthiũrũrũka kũrĩa gwĩtagwo ya Mũgwe kũrĩa mwena wa Mũgoiri ũgĩthiũrũrũke wega baba witũ na one mawega na Gacoka wa Kĩongo asante sana na andũ ũngĩ wetagwo Njuri ona yagĩthĩke mũno makĩria mũciri mwena waku mena hena andũ marakwandĩkĩra he mũndũ anjũria atĩrĩ no ndananyandĩkĩra rĩtwa rĩake atĩ tũkarĩhio mbeca cigana gũthiĩ Naivasha hĩndĩ ĩyo ũkamenyeka hĩndĩ ĩyo kũringana na arĩa makatũrĩhia mũthiĩ na kũu. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ũkorwo wĩbangĩte wega tondũ ũhoro wa gũthiĩ gũkoma mwaka ũcio ũngĩ nĩ warehire thĩna mũno na ndũrathiĩ gũkoma kũrĩa ngari irateng'erera no nginya wethe hoteli nja tondũ kũrĩa ngari irateng'erera rĩ hena section andũ maigagwo tariwe ũngiuga ũrenda gũthiĩ mwena ũyũ wa Lord Dalamere Hill rĩ ndũngĩona kamweke ga gũkĩra ũthi mwena ũrĩa ũngĩ ũkuona tu ngari iria irahĩtũkĩra mwena waku tondũ bara ĩrĩa nĩ hingĩtwo ndũngĩtĩkĩrio gũkĩra na mahenya mambĩrĩria ndũngĩtĩkĩrio kuma hau koguo nĩ wĩbange tene ũmenye harĩa ũgathiĩ kwĩingĩra ũikare hau mahenya mathira nĩrĩ ũkuma ũthiĩ rĩngĩ ũthiĩ ranji kana ũthiĩ ũgakome kũrĩa ũgũkoma rũciũ ũcenjie ũthiĩ ruti ĩngĩ. Okay. Sawa nĩtũgũkorwo tũkĩrora macindano meharĩria macio mothe tũrĩa megũkorwo makĩandĩka nĩtũgũkorwo tũgĩgũthiĩ na mbere na gũkũnengereria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kũmbũra mbĩri. Twambe tũingĩkiri hanini tũgĩcokereria nĩtũgũka na mangĩ maingĩ megiĩ mathako. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2#. Now. Kamuthi Housing tugikongwira miaka 58 mwaka uyu riu ni tukinyite Laikipia County na ofa ya magegania kuria Posta Romuruti twina broti cia muigana wa 50/100 na shiringi 58,000 guku ni kundu kurakura na ihenya muno na Romuruti town nio county headquarters ya Laikipia County wiheke wigwatire yaku tondu ofa eno ni aria meguka mbere wetereire ki tuhurire thimu 0700 298 726. No nginya ndimucarie ekuge na kuihuruka inde ria abuhi riu ndari na guku ro ndari kuwe na ku we riu njire na ku Ilara, part of every familia vile tunaipenda. tukiarĩrĩria ũhoro wa violence tutige gwĩciria atĩ nĩ kaũndũ kahanĩkaga na kũnja no mĩciĩ ĩno tũrĩ nayo andũ arĩa maafectagwo nĩ ũhoro ũyũ mũno nĩ ciana tondu ndarĩ na hinya wa kwaria ndarĩ na ũndũ angĩka ndĩrenda wone mwana ũyũ atĩ environment yake nĩ guoya na gũtangĩka na kana gakambĩrĩria gũtangĩka karĩ kanini. Walk into your favorite Naivas Kiloko and find the cleanest discounts of up to 20, 30, 50% on the latest home appliances, electronics, and electricals for your home or office.
Oh yes, thank you so much mwiroreri wa Inoro TV haria hothe okire ni ngatho guthina mbere na gutwirorera na uri akinye hindire ngire nigetha tucokererie tugithina mbere na ndereti itu tukereria uhoro wigie maingi maria mari kuo thiini wa mathako ndina Jacob Isia haha ondumwe na Philip Mushiri na na kwitukira njira SMS na no tukorwo tukinyiterera nawe aria hothe ungikorwo ri no korwo gitwandikira ndumiri oyo othe ungira gutumenyithia na hiyo na timu ngenda tumenye uhoro wayo no korwo gitwandikira hau na ithu hatandu tanganja tugacera o kuria timu iri na nigetha tukona ona mahariria na anake uria marathi na mbere na guthaka kuu matura-ini twambe tuthi kuri Isia tukereria muno uhoro wigie timu ya KCB ya muthako wa volleyball uria irakorirwo igika kuria bururi-ini wa Tunisia na marakorwo magituika njorua cia gitaro kia Africa undu utangiramenyekanire no ndurona kagata ungihandika na gukorwo magicemania na timu nguthi thiini wa thi na muno thiini wa gitaro kia Africa timu ya Al ya kuma kuria bururi-ini wa Misiri so gukorwo timu ya KCB ni rahotanire ni kugate kuri Javed Munara ondumwe na Paul Bitok mbere kuga ati Paul Bitok ena kaundu agirio area Kenya nikiekaga na athaki aitu wa volleyball tondu ungirora ria muico timu ya KCB kuhota thiini wa ngucanio cia Africa yahotire 2006 miaka mingi refari na hindi iyo coach wao ari Paul Bitok acoka ima mwena wa Rwanda ri oka ta technical director na akorwo agiteithia muno Jafet Munara thiini wa wira ucio ngomba timu weru na meka wega ungiarorire thiini wa ngucanio ya final tondu nderagira ri ni wonaga Paul Bitogo na korwo ni technical director no giamuonire haria mwera-ini agithii na mbere agiheana some instructions thiini wa timu iyo undu wa mbere kuonania ati Kenya no tuwike wega bado nginya thiini wa ya Africa undu wa mbere undu wa kiri kuga ati refari uroci tuturaga twaragia haha wigie iharo cia guthakirwo volleyball ndo gocokera rigi tondu riri akwati team cia Al Ahly team ta cia bana watu ni kukendi mathakagira ri icio timu zikuana very regularized league ati muthakira mathakaga makorwo mena ngucanio nyingi gukira timu citu cia guku bururi-ini undu wa keri mathakagira thiini wa kuria mari thakira thiini wa international competition na ni ngurani na ithuĩ tuthakaga guku Kenya ni kuonania ati we have a big potential na hihi tondu ndiramenya wira uria Bitoka araruta munene thaa ici ni kuga atiriri ararora uria egutwara timu ya Kenya thiini wa macindano ma kimabũrũri na tondu niwe coach wa timu ya volleyball ya Malkia Strikers how ena timu njega no riu kiuria ni atiriri kiriro kiu yake turaga riraga kiuga muthenya tucenjie format ya ligi citu ri nigetha tukorwo tukiheana kahinda kanene guthakirwo ni athaki aitu ri are we going to do that timu ya KCB Mushiri ukirora ndo kurikana nginya na mabete kurundo seti ni maguthitwo seti ya keri hihi noge strength ya timu ino ri thiini wa pace setters kana imwe no riku the blockers na attackers akina Edith Wisa no undu uria munene Bitok arehire thiini wa timu ino ya KCB ni kindu gitagwo motivation tondu aheo kiria wira wa kurugamirira ndaheirwo wira ari coach aheirwo na akirwo amethere coach na no ndirikane wega muno na nduire njuga KCB ni mari mubango wa kumotivate athaki ao wega muno no ndirikane tukiarie ndeto icio na Bitok tondu KCB ni timu ya mbere ya sports guku Kenya irihaga muthaki 400,000 ta mushara na Bitok aikirire mishara iyo ati ungishinda game 4 thiini wa mweri the tournament itikoragwo ire 4 ndiruga ligi kiria game magithaka cia ligi o game ni muheagwo 50,000 o muthaki ni undu wa gushinda angikorwo uraikaraga kundu kuraihu na kuria mutrainagira KCB ni kurihagira nyumba okuhiririe training ine yao nigetha ndukoigage ndacererwo ni undu wa jamu maundu ta macio so motivation ire ukire kurehe thiini wa KCB niyo itumite airetu ake mathie na no ndirikane Jumatatu ndoigite KCB magathaka na Al Ahly final tondu ni atwirite ati kuringana na uria ndona draw yakwa ri ndasetwo na timu cia Kenya ciothe but uria ndirekire Nairobi tutanathi ndirathi nginya final na Kenya Piper ni gukorwo hihi na okindira gikinyire hau na gikinya namba 3 urona hihi ni ate tugika nigetha tugakoragwo na timu ta igiri ugo haria final kwanza ndu cire mwega muno refari tondu ngirora riu Mushiri ni agweta wega ana Bitoki yagwetire oigire ati korwo hihi ni twaheo timu ngurani thiini wa semis hihi no korwo thiini wa finals tungionire pipeline ya timu ya KCB no ningire kuga atiriri ungikorwo na timu cia bururi umwe cia kinya thiini wa semi finals ta igiri ni kuonania ati those teams are doing well na undu ungiri kuga ati ni turete individual players marekaga muno thiini wa timu iyo ungirora gukiana ngerano cia thaki mekire wega thiini wa ngucanio icio ni kwari na thaki eri a Kenya magwetirwo na tutingire muno ni uhoro wa chumba
tondu he muthaki wi hau na nginya wagweta wega ati seti yo mathakire ya muico tondu mathaki mahotire cia mbere igiri makihota ya gatatu ya kana niyo mathakire makihota na 26 ongeririkana ne andu matigitwo wega thiini wa division seti yo ya kana na chumba ne aguthaga ukona ta a gentleman ongerire hau ne athakire muthako mwega muno ni kuonania ati we have also some good stars who are coming up tugithi kuona aria mararita ayari agitaki na wanja na aria angi undu ungi wakugweta na ihema ni kuga atiriri refari ati tungirora timu citu cia volleyball ku bururi-ini ri ira cikikaga wega thiini wa ngucanio cia kimabũrũri ri ciacoka gũkũ bũrũri-inĩ irarehe some sort of competition ina cama mũno tondu ndaiguire coach Jafeth Munala akiuga atiriri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ hotetwo nĩ timu ya Prisons na Pipeline kwa akiuga atiriri rĩu ndahota thiini wa gĩtaro kĩa Africa ndĩrenda ndacoka bũrũri-inĩ ndĩmonia atiriri ndĩ champion wa Africa na nginya gũkũ bũrũri-inĩ no ndĩrenda ngerenwa ya gũtuĩka champion wa Kenya koguo it's a very exciting competition ĩrĩa tũrona thiini wa kĩmabũrũri na ningĩ gũkũ bũrũri-inĩ gwitũ Kenya na tũnonire nginya president nĩ mwana matũmire ndũmĩrĩri ya wendi mwega kũrĩ timu ĩno ndirikana akĩmendeire kĩndũ ketuoneka nĩ akometa na gũtuĩka thaa ici mahinda ma siasa nĩ cingĩhĩte mũno ndaririkana ũndũ ũmwe Bitok ekire akiuma Rwanda tondu nĩ akoragwo na tournament ĩtagwo Paul Bitok volleyball tournament kũrĩa Eldoret na nĩ ainvitaga media houses nyingĩ mũno twathi kuo twarĩkia tournament agĩtwĩta tũkarĩa sapa gwake ũtukũ thaa 2 na nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ president wa Rwanda Paul Kagame tondu akoretwo hĩndĩ oiga ndigũcoka Rwanda rĩngĩ ndaritaya na ndiroka kũrũgama thurwo ta president wa mũbira gũkũ Kenya ahũrĩrwo thimũ nĩ maririe hakuhĩ mathaa merĩ na tũikarĩte hau tũrĩkĩtie kũrĩa rĩ okire na cabi cia ngari yake akinengera akĩnjĩra ntũthi twende tukire nginya Nairobi utuko tondu oirwo ni ndege ya thaa 2 rũcinĩ JKIA twathire nginya JKIA nake na agĩthiĩ akĩnjĩra njikare JKIA nginya acoke rĩu mũthenya wa Monday acokire na ndege ya thaa 10 hwaĩ-inĩ akĩnjĩra Rwanda nĩ mageria kũmũconvince acoke but mind yake ni set ati arenda kũrũgamĩrĩra mũbira wa volleyball gũkũ Kenya ena kĩoneki kĩũrĩa angĩteithia mũthako ũcio thutha nĩ ndokire ngĩandĩka story yo Citizen Digital Radio Citizen na gĩthi nginya TV-inĩ atĩ Bitok nĩ resign kuma Rwanda arenda kũrũgamĩrĩra makĩmwĩta makĩmũhe maũndũ maingĩ makĩmwĩra both you tware timu ya Kenya Olympics na international volleyball na agĩka wega mũno na agĩũka akĩrwo atĩrĩrĩ rĩu weherera rĩ ũthiĩ ũrũgamĩte rĩ wĩna ma volleyball itũ nĩ gũthiĩ harĩa we ũrenda akiuga no ndũgamĩrĩre volleyball but mũnjĩtĩkĩrie kũhaya coaches ni ngaikara haha thutha na nikio rona KCB ya muhe wira ri augire akenduke technical director Munala atuke coach turikaraga nake haha line-ini ndamwira o akanyonio tugeka maundu mega muno na ngwihoka akorwo guo no guo guguthi na mbere thini wa national women's team ri tuna mwihoko wa gwika wega kore acio ni andu aria tungiuga andu wega andu aria manerutira muno ni tondu wa bururi aria mundu akauga akeima akauga ndakwenda mbeca no ende kwenda gutigirira bururi witu ndwakinya handu haria hega naguo aria makiri hau na magire gukorwo makinyita andu taya makamanyita guoko nigetha itwaru kana undu ucio mare naguo kiroto kiria mane nakio na rikorwo gigakinyanira takio kia Paul Bitok ya gukorwo akirutira nigetha aitigirire timu cia bururi ni cieka wega thiini wa muthako uyu wa volleyball twambe tutigire na cia volleyball tuigire thiini wa muthako wa maguru na kuri na timu itagwo FC Talanta ithakaga thiini wa ligi ya guku bururi-ini iyo ni rugire iraheana point cia ithatu uguo nita kuheana tondu nita kurega maragire gwithaka na bari mathaka na timu ya Kakamega Homeboys na no amenya hindi ligi ino riu ikinyite haria hatendaga itheru ha ni gute watende kumira ni tugukorwo tukimenya maingi megie timu ino ritari ya kira kiragitumire hihi magukorwo magithaka thiini wa ngucio niyo na coach arari na maya makuga yes ugorugo kurahanaga kiaro ria thaki makiagite gugithi gwithaka turethana na coach nigetha agitwire kira gitumire hihi mage gukorwo magithaka thiini wa ngucanio ino iria marakiri mabataire gukorwo magithaka hindini rio timu ya Kakamega Homeboys na maretha point iria tufacia bata muno makiria nigetha makiota kana mahota gugicoka thiini wa haria marakiri hau kabere no indi maundu maragithie no magithongomanite thiini wa ligi ya guku bururi-ini ya KPL itakikana ni tondu wa gukorwo timu itiragithaka thiini
thĩinĩ wa ngucanio iria cigũkorwo igĩthakwo cia gĩtarũ kĩa Africa kana nĩ atĩa kũragĩthiĩ no nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya hihi nĩ atĩa kũragĩthiĩ Kuchiri kana akĩonekana kata aya Kuchiri aregire gũka no rĩu ona kũhana ũguo rĩ Isia atũrĩ nĩ atĩa kũrathiĩ gatagatĩ ga timu ĩno ya Talanta coach ũcio ũretho nĩ Katari ndĩraigua ũragire atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa athaka mũbira etagwo Ken Kenyatta augire atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũthaki thĩinĩ wa ligi ya Kenya ndarĩ ha gũthaka mũbira ta ũcio maragire gũthaka ira tondũ nĩ second last match ya kũrĩkia ligi na rĩu referee nĩ he tũigana tũkiugaga atĩ nĩ harĩ maũndũ marĩũka rĩrĩa tũrĩheria wabici ĩrĩa yagomera mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ na tũĩ gũkorwo twĩthondeka na ihenya hakohera mũrũgamĩrĩri ũĩkaine no wĩ harĩa gacumbĩrĩ koguo ũngĩrora thikũ ici andũ moragia atĩrĩrĩ twaga gwĩka ũndũ fulani rĩ no gũtũria mũtadu ũguo ũrathiĩ na mbere timu ya Talanta athaki nĩ mbeca maragomera tondũ hena mbeca merĩirwo o season ĩkĩanjĩrĩria cia allowances matarĩ hĩtũkia thaa ici na ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa FKF yatuĩkire nĩ yehera nĩ hagĩire na thĩna tondũ hau nĩho kambuni ĩmwe ĩrĩa yatangathaga mathako macio na yarutaga mbeca kwĩ timu yeheririe ũndũ wa mbere wa kerĩ gũka kĩatĩka committee ĩrĩa ĩrĩkĩtie wĩra wayo nĩgetha gũgĩke transitional committee na yoka rĩ ĩkĩranĩra mbeca kwĩ irabu iria citondekanaga by the way matirĩ gũra kwagĩrĩire koguo gwatuĩka wĩra mũritũ mũno wa kũrĩha athaki ona thaa ici tuona atĩ statement nĩ haya ona mũkana atĩ timu ya FC Leopards matirĩ thaka mũbira wa kũrĩkia ligi nĩguo ndona some statement tugwetera tuona ka horo cino gĩkĩro mũkonde mũthenya wa mũthĩ no wa mbeca onao nĩ kuga atĩ teams are suffering na tondũ hatirĩ mũndũ wa kũria harĩa igũrũ rĩ aya akũhĩtũkĩra aya nĩ maramenya atĩrĩrĩ you just mention us for a few days no hĩndĩ ĩrĩa ligi ĩrĩthira athara ciothe iria citonyete thĩinĩ wa ligi ĩno rĩ tũtirĩrikana he mũndũ wetagwo Linda Ogutu he mũndũ wetagwo Aaron Ngera those would be different stories ũndũ ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ matigĩtie wiki ĩmwe githĩrĩti next by Saturday 11th tondũ maheirwo ciumia ithano gũkorwo marĩkĩtie nĩ ũndũ mũru mũno tondũ marehera matũtige tũikaire atĩa ona tũngĩka gĩthurano ihinda-inĩ rĩrĩ makĩehera rĩ na tũtingĩgĩka matoimĩte rĩ tondũ by Saturday tũtiharĩrĩirie kĩndũ ona kĩmwe rĩ wĩna ma ũrĩa mekũpropose twĩke CAF nĩ gwĩtĩkĩra FIFA nĩ gwĩtĩkĩra kana no gũtũtigĩra magũtũtigĩra thutha wa maũndũ mau mothe marĩa action maracenjia ĩrĩa ona wacenjia rĩ ndũĩ no nginya ĩtĩkĩrwo nĩ CAF na FIFA nĩgetha ĩrute wĩra tondũ ĩcenjagio nĩ andũ acio niĩ ũrĩa ndĩreciria maũni makwa nĩ atĩrĩrĩ timu ĩgĩqualify kũingĩra thĩinĩ wa Kenya Premier League ngwĩciria he ũndũ nĩ makadeposit mbeca kũrĩ federation atĩ tũngĩremwo nĩ kũrĩha athaki mĩeri ĩrĩ ĩtatũ rĩ mbeca ici citũ rĩ marĩhe nacio no tuoere ikinya rĩrĩ tondũ ndũngĩũka ligi-inĩ wĩna mwĩhoko atĩ transition committee kana hĩndĩ ĩyo kĩrĩa FKF nĩ gũkũhe mbeca cia kũrani ligi nĩ mandate yaku management ya timu yothe gũkorwo ũgĩetha sponsors arĩa magũgũteithia in management ya timu ĩyo yaku na nĩ unfortunate atĩ thutha wa Mathare United ũrĩa tũronire magĩthiĩ nginya magaikio nja wa ligi rĩu nĩ FC Talanta ikinyĩte hau hihi no ĩkĩage gũkorwo ĩrutĩtwo game ithatũ tondũ magĩtigĩtie mwe but Kakamega Homeboys ni tunataka kubaki kwa position nzuri na tulikuwa ni game ngumu so sisi ni kama motivation factor kwa wakifunga task kama wakidraw wamefurahi so ilikuwa ngumu lakini tulijua second half ile energy wametumia first half wangeweza kumanage pia second half hivi. First half tulikuwa more organized in terms of the way tulikuwa na defend we were more organized. Second half kidogo lapses the defense line again tuna concede 2 goals very easy goals again congratulations to Tusker. I think second half wamekuwa more determined than us. timu ya Tusker FC kĩgũta timu ya Bidco na ngũri igĩrĩ gwa kĩbũgũ na nĩtwakiuga Tusker makĩrĩ na mwĩhoko wa gũkorwo magĩtigĩra nĩ makĩhutia gĩkombe gĩkĩ ona korwo hihi maũndũ makĩrĩ maritũ timu ya Gor Mahia nao mararĩ na timu ya Nzoia na timu ya Gor Mahia ĩragĩa na mweke ũcio ona wa gũkorwo magĩthaka na timu ya Nzoia na Madro na mahonokia Nzoia tondũ Nzoia marangĩrĩte thĩinĩ wa ngucanio ĩyo marĩ na guoya wa relegation nĩ ũndũ wa draw ĩyo makorwo makĩmenya atĩ nĩ mehera thĩinĩ wa hatari ĩyo ya gũkorwo magĩikũrũkio ngathĩ thĩinĩ wa kĩmera gĩũkĩte koguo nĩ kuonania atĩ at least meho na ũngĩrora thĩinĩ wa season ĩno rĩu marathakire rĩ ya mbere nĩ mahotire Gor Mahia by the way koguo ĩno yakĩrĩ makorwo manyita draw nĩ kuonania atĩ nĩ mageretie timu ya Nzoia onakorwo
makutora mathina maingi magucenjia makochi thini wa season ino, but at least they have survived the X ya kuthi mwana wa NSL. Na Bushiri timu ya Ulinzi Stars ndike gwathina negwa ndi timu iri ari nguthi muno thini wa mubira wa maguru ku bururi especially gwa kinya ndi timu iri cikoragwo irugamiriro na njira nene muno makiri ino ni timu ya jeshi no tukirora ndionanagia wega me nituge ni timu well funded tondu makina sponsorship ya thirikari no ni nyonaga mahitie maria ndigukiuga ne mahitie tondu niguo watho uria makihuthagira meko recruit a very good player tari hindi maraingirite FC maramunyuka na andu eri no nginya wambe uthie kuria military training college Eldoret wakahinda ka ria getikitio corona ni mwaka umwe koguo chance hiyo ya guka integration ya na ihenya gutire na riria woima mubira-ini mwaka mugima wambe uthie physical training ya kijeshi mishiga ona meciria ngwiciria ni mambaga makoima hanini thiine wa football culture but ni magenagia muno ndironire marari na junior championship muthenya wa ira kuria Kahawa na timu ciao ciothe nicio irahotire koguo ni marehithaga makoiga nayo yahotwo ri guku kianda tureka wega muno the junior teams turi okuo. Okay. Tukiucio horo wigi muthako wa hockey nayo guku bururi-ini na gwena irathi igite na cama uria kurathi ugithiaga ligi-ini ya Kenya hockey isia randiki ni ageretie na getugi ati ni twari na guoya by the way after COVID-19 ati muthako ucio ni wathira biu tondu niguo waikarire kahinda karaihu muno muciri utari wacokererwo kuma corona yo thiini wa bururi na hihi ni turathaka the first season kuma gwacokwo na ni korona ati ni kurathako wega very good competition turona borithi marathaka na park lazima marathaka thiini wa ligi iyo ni korona hena matumaini no turatugaga atiriri we must change akona tuli kinya hatu hali tathaka atiri tugathaka thiri kinya wa Olympics ni thiro wathako tamaya we must move from being a briefcase federation tiati mundu mone yo kuaga wabici thiini wa briefcase agithia nayo ni agathia nayo wake muci atuguthia icera agathia nayo we must have some sound leadership thiini wa muthako ucio wao ugaruruku uria minister Amina areka thiini wa football ndehokaga ni akuika na ihenya na ingirire muthako toyo wa hockey tondu kwaria ma muthenya uria timu ya Telecom Kenya yabunjirwo no rio ngoro cia mashabiki ya muthako wa hockey Kenya gwiciria cioimire muthako-ini ucio tondu 9-time African champion ndungimu dissolve uguo uge timu ne aga sponsorship no horo ucio wathira gwiciria ministry ne ngeigireire yoerere onakorwo ni ka transition committee onako gathondeke muthako ucio na nikio raigua isi akiuga no atekire long miaka iri nigetha macoke thutha wa covid na no igua andu ingi marwaga thutha wa mwaka umwe mubira no acokete so something needs to be done. Wow, thank you so much. Gatere haria na mundu etagwo John Katawajohi mathadi menyaga haria mahithaga tondu ndagika icio citio kande ciathira mathaa maitu ni mathira magukorwo turi guku studio no ni twakena muno makiria ni we wakorwo kinyitire hamwe na ithui hamwe na aria mathi na mbere na gututumira kagunda ni amugeithia muno Kevin na mundu etagwo Senior Sergeant Moya thank you muno makiria na rothe matuma ayuni sigithogori na mundu etagwo MC Kioboyo thank you so much tuyota gucithoma ciothe no na gukihana uguo ni twacokia ngatho ni tondu ihinda ri twakorwo turi hamwe nawe tukiumbura mbĩri na tuhoka ati muthenya ucio ngai witu ona tukinyaniria no tukagana ihinda ringi tugomane haha tondu thina wega na tigona wega ndegiragia andu macemane nijite kwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani au sio. Thank you so much brother. Wagwan sana. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa.
ni kama ile hali ya juzi, ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa na story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ire turi nawe shiko tuikaranetie methemwe we mwana uri ngena ni uyu ukinjariria ngakira mwirorire tu na maitho ni mainge ndirikanaga mainge ona nduria ngoro tutanakinya